Namba ya aria marikite mutondo-ini wa kuhuthira ndawa cia kulevya, njohi na gutanuka kana kuhuthira indo cia kururumura ciiga na hakiri niyongererekete kumana na morito ma muturire thutha wa guthingithio ni murimu wa COVID-19. Atumia ni mongererekete to ni tukuigua inquiries ciao no somehow ni ta mahithago ugakora out of like 80 male patients 20 neo female no tikuga ati ti arwaru mekuona ni arwaru. Aria macihuthirite na marenda kuma mutondo-ini uyu ni maingihite no ceceni kana thibitari iria mangiteithikira ikaga na ndawa ikagia goro. Ndawa ici iraga ni tondu wa riri arevi ni mongererekire ugakora na atumia nini ni meingiririe ndawa-ini cia kulevya ona athuri anini na ciana nini makiria ihinda ria cukuru cihingitwo ri ona ciana ni urakora ni cireingĩria utumiri-ini wa ndawa cia kulevya na maingira ri koguo namba ikongerereka demand ya ndawa ino igathi iguru na yathi iguru ri na uguo marongerera thogora wa ndawa. Mithemba imwe ya ndawa iria ihuthikaga kurigita mathina maya ni yagite kumana na kuhingwo kwa mihaka ya kuria ciumaga na riria cioneka ikagia goro. Riu riria ndawa ici ciaga ikagia na goro makiria tari uguo turaigua India kwina problem ndawa citu nyingi ciumaga India so riu tura expect ndawa ici ni ikugia goro makiria na ciagia goro then it becomes more expensive kurigitira arwaru aya. Riu akora wina a sorry state, you have a sick person na ndurahota kumwikira anything tondu it becomes now expensive on our side. Tutumagira Publinex 1 and 2 ni tutumagira igi itagwo CPZ injection kana tablet na diazepam injection kana tablet na ni tutumagira Deconit injection. Mubango uria wariho kabere kaunti-ini ya Kiambu wa guthaitira arwaru aya wa Kasuba ni wathirire gavana Waititu ahagurwo naguo wa Mamakia uria warugamagirirwo ni mubunge Gathoni wa Mucomba ukihingwo na uguo aria marabatara kurigitwo marateng'erera sessioni-ini cia andu kiumbe. Also na kuruta Murang'a ndaiguite hari ni mwe atongoretio ni gavana Mwangi wa Iria but of late kana tuge riu hau turi tutie na institution ya thirikari na nikio twina andu aingi muno mena thina ucio tondu gutiri kundu marathi. Riu arigitani na athaitiri marendekithia thirikari eigirire mutaratara uyu niguo aria magwite mutondo-ini uyu mahote kwirihira mutaratara uyu tondu ni wa goro muno na ti andu aingi mahotaga kwirihira. Ni kuri andu aingi muno makoragwo makienda kuma mutondo-ini ucio no aingi matiui ni kumangithie aria angi ni moi kuria mangithie no matire no hoti. Wengi wao wako na shida ya depression. Tukiwapima vipimo unapata wengi wao wamepata blood pressure, wamepata diabetes na hawajui. Wengi wao wamepata shida ya kidney and liver zina fail kwa sababu ya hizo dawa zenye wamekuwa wakitumia. Hasa imekuwa ni changamoto kwetu sisi kuwasaidia kwa sababu sheria za COVID ilisema tufunge. Ongoro ni guku kwa NHIF tuhote ona ithu ku register na kuheo uteithio cio reprieve iyo na ndawa nacio tuhote ici citu cia council cia rehabilitation center tuheo na bei tungihota ku afford. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.